Itura-inĩ ria Kabare Gichugu thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩkuo Rose Wanjiku wa mĩaka 47 arutagira wĩra wake. Rose agĩire thĩna wa kwaga kuona mwaka wa 2013, no ũcio tiguo warĩ mũico wa mũtũrĩre wake. Haha turamũkora arĩ wĩra-inĩ wake wa guthondeka thabuni wa maai ũrĩa ũtuĩkĩte kĩhocerio mũtũrĩre-inĩ wake. Wanjiku agathondeka thabuni ũyũ gatagata-inĩ ga kiumia, naguo Juma hĩndĩ ĩrĩa mũriũ atarĩ thukuru makorũra nake matũra-inĩ makĩendagia thabuni ũyũ. Thabuni ndĩrathondeka nĩ thondekaga mĩthenya ĩno ya weekdays nĩgetha Saturday tukanyitana na mwana ngakua thabuni na kĩondo, nake mwana agakua na kambagi ngathiũrũrũkaga na mĩciĩ yonde mobile. Koguo ngathiaga na mũciĩ na nĩgetha ngagũragĩrwo ngacoka ngathi akorwo nĩ ta Kĩmunye village kana ngathi Mũkarara kũu nĩ kũrĩ uthondekithagĩria aiminithiaga kwendia thamuni. Angiona bandu bangĩtoreka no arute mwĩra makĩria ya ũguo rĩu arutaga nondu nĩ ageragia njuicini makona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndĩbotaga nĩ kũmũtethereria rĩku ũguo nĩ njugaga nĩ ageragia bake. Aratwĩra ikinya rĩa kwambĩrĩria wĩra ũyũ rĩtiokire na ũhũthũ. Mathĩna macio mothe moneke nĩ ndarĩ mbikĩte na ngĩgĩa growth kĩongo 2013 maitho nĩ bamambĩrĩirie kũra. Rĩu ndacoka rĩrĩa onire ndĩ ndumumu agĩũka agĩtigana nani na akĩambĩrĩria kũmbũra. Barĩra ndonirwe ya mwiso nĩ twabũrirwe na ng'ija kana ndaboya ũraro rĩu ngĩũka ngĩowa kũndũ mũciĩ-inĩ nĩ ndikarire mwaka mũgima kwene nĩgetha rĩu njoke itũra rĩrĩ ritũ na nĩgetha mbote gũteithio nĩ andũ magwitũ. Akoretwo na thĩna mũnene mũno makĩria nĩ ũndũ wĩra ũyũ wake rĩrĩa athondeka indo ciake ndangĩbota gũthiĩ gũciendia tondũ mwana wake akoretwo e cukuru. Koguo athiaga kwendia indo ciake akathi Kĩmunye akathi Mũkarara agacoka akathi o mũciĩ kwa mũciĩ nĩgetha andũ makorwo makĩmũgũrĩra. Ũguo no nyende kũria andũ arĩa matwarirwo indo ici nĩ mwĩrĩtu ũyũ nĩ ũndũ wa wendi mwega makorwe makĩmũgũrĩra. Nĩ wĩra wa Wanjiku oete na ũritũ agĩtwĩra niahotete kwambĩrĩrio na kambuni yake ya wendia wa thabuni ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.